Utugi notana uria wonanitio ni kiungano kia Lions Club Embu kuri ciana cia nyumba ya ciana iria itari na aciari kana andu ao ya Toto Children's Home utigite ciana ici na gikeno kia mwanya thutha wao kugenerwo na indo cia kure mambura-ini ma thiguku na cia mabuthiro. Turaikarire tuhana kiama kia Lions Club of Embu turoria no tukuhe thiguku rita riri kurana proposal cia guthie kuru kuingi no ino ni weronire ni werokire wega so riu tui guku Total Love tumareheire thiguku ni twamarehera lota ni twamarehera migate ni twamarehera ginya irio nyingi micere na mitu ya ngano na ya bebe iria kuhotithia niguo makome na thiguku njega. Munini wa murugamiriri wa Lions Club Makaraka Mutho ugite ikero ici ciatha monanite kuri ciana ici ni cia guciebotithia ciguire mucie na gukenerera thiguku ta ciana iria ingi. Ukwenda guka kumuonia wendo niguo na maigue ati ni mendekete community-ini ino na no ciana o ta iria ingi iria cie micii-ini. Mucio uyu uri uri na ciana 11 ibinda-ini riri ukiamukira uteithio uyu mugite ni mabutitio ngoro kuona kuri na andu marameciria mambura-ini maya ma thiguku makerutira kiria Ngai amarathimite nakio na marathuro muthi gukorwo magiuka gutucerera nigetha tuhote gukorwo tukiria thiguku hamwe nao. No twende kumera thengiu muno tondu ni makorwo na mawira marutaga ni matigite mawira mao nigetha moke umuthi gutindania na ithwe. Ni undu wa mathina mare mageragira makwaga gia kuria na kuri babithi ni makaire andu a wendi mwega guka kumabura njeki niguo miturire ya ciana ici igacire. Ni tuigua tukirwo cukuri kwagwo eri free but on eri free no nginya muciari kuri kanyamu kari arutaga na taru ndina ciana ithatu iguthie iri secondary school ndina ingi ithatu iri college ni maheagwo kindu gitagwo help no help itari roka ni ndi muciari no ni njoka muhuko-ini ngamarihira na ngamahe kindu gitagwo upkeep. Muingi ni uritio mambura-ini maya gutamburukiria guoko andu aria mabinyiririkite makiria kimubuko na kimuturire niguo mabote gukenanira nao bamwe. Ngeribotera Inooro TV njitago Masi Wadia wa Muriithi.